Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV ũtukũ wa ũmũthĩ, mahinda mangĩ mega marĩa tũracemania nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, tũrore marĩa matinda makĩhanĩka ituri itiganĩte cia bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩ Jumapili, arĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ watinda thayũ, na mbere ndaya reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Pale katika NSSF ambaye yeye ni one of the trustees, pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua gũkĩrĩra thirikari akiuga ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia NSSF gũtwarithia na mbere tabarĩra itiganĩte ũndũ ũmwe na waki wa mabarabara. Wale wa kunipigia makelele sawa sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment. President William Ruto na batoni yake kuga no magũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ona thengia ya gũkĩrĩrwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Na mbiru ĩyo ĩrarorereria ũhoro wa mbere mũndũ ũrĩa ũratwara njohi ĩyo na ndawa icio kũrĩ agũri, na wa kerĩ mũndũ ũrĩa ũraruga njohi ĩyo. Na mũmbunge wa Gatanga Edward Muriu kwendekithia mogarũrũku watho-inĩ wa kũhũrana na ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango nĩguo kũgathĩka mĩkana mĩrũrũ kũrĩ arĩa marĩnyitĩkaga makĩendia ndawa kana njohi ngananie. Na arutwo kuma gĩcagi gĩa Kariobangi gũkũ Nairobi kũiyũkia ũngania wa gĩko makĩria kĩa plastic iria macokaga gũcenjania na mabuku, tũramu na indo ingĩ cia mathomo. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni. Na tũkĩambĩrĩria tũrambĩrĩria na riboti ya kĩeha nĩ atĩ rũhonge rwa borithi o rĩngĩ nĩ kana rũhonge rwa borithi o rĩngĩ nĩ rũkĩrĩirwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire thero-inĩ ya borithi ya ceceni ya Central gũkũ Nairobi. Kũrerĩkana Ojwang aikirio ngono arĩ kwao mũciĩ kaunti-inĩ ya Migori kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa andĩkĩte rũrenda-inĩ rwake rwa X ĩrĩa kũrerĩkana yerekeirio mũndũ mũnene thirikari-inĩ. No na gũkĩrĩ oro ũguo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie. Matthew Ndung'u nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Kĩriga kĩũrĩa Albert Ojwang ũrĩa arĩ mũrutani mwena wa Voi arakuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi no gĩthiĩte na mbere na kũgegia andũ aingĩ gũkũ ithe mũciari Meshak Ojwang agĩtarĩria ndagĩka cia mũthia na mũriũ wake mbere ya aikĩtio ngono mũciĩ-inĩ kwao kaunti-inĩ ya Migori na gũcoka kũrehwo gũkũ Nairobi ceceni-inĩ ya Central kũrĩa arakuĩrĩire. Nimeenda kushuhudia mwili wa kijana wangu umelazwa katika City Mortuary. Kũringana na baba Ojwang athiĩte Migori gũceerera bamĩrĩ yake hĩndĩ ĩrĩa aikirio ngono ĩkuruhanio na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkĩte rũrenda-inĩ rwake rwa X gũkĩrĩkana ndũmĩrĩri yake harĩ mũndũ yerekeirio. They were informed that he had been taken to Mbagathi, only for them to rush to Mbagathi, and they were told there's no records that he had been taken to Mbagathi Hospital. Then later on they were told that he's at City Mortuary. Then they proceeded thereafter to City Mortuary. They had been informed that he allegedly hit his head on the wall, causing his death. However, the family were able to view his body, and they have confirmed that the injuries are not consistent with the story that the police are trying to share to the public, that he has injuries on both his eyes, his nose, his mouth, side of his face, both sides of his arms have been injured, consistent with defense positions that he may have been taking. And so the story that has been shared, they feel that that is a lie and it's an attempt to cover up what actually went down at the police station. Meshak augĩte mũriũ agĩrirwo mũciĩ kwao na bodaboda ithatũ kũrĩa ĩmwe yaumire na thome wa mũciĩ nayo ĩngĩ ĩkiuma na thutha wa mũciĩ wao, nao bodaboda yakuĩte andũ erĩ. Thutha wa gũkinya mũciĩ andũ acio metambũrũkirie atĩ o nĩ maabitha a borithi kuma ceceni itiganĩte cia borithi. Akaniambia tumekuja kumchukua huyu kijana, mimi ni afisa wa polisi. Akanionyesha kibandiko hapa kwenye kifua chake, katag kako hapo, na nikaridhika kuona kwamba basi kama amekuja kumchukua ni vyema, kwa sababu pengine kuna jambo ambalo si sawa ambayo imewafanya waje. Na wakajitambulisha kwamba wao wametoka DCI Nairobi. Kijana ametusi mkubwa wao, kwa hivyo wametuma kutoka Nairobi waje nyumbani kumchukua huyu mtoto. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ borithi Ojwang aikĩtio ngono kũringana na watho na nĩwe werutire muoyo arĩ cero-inĩ ya borithi kũrĩa etihangirie we mwene na gũcũngĩrĩria nguraro njũru cia kĩongo na agĩcoka gũkua arĩ thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi. Akĩaria na andĩki a mohoro mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie nĩguo kũmenyeka kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Ojwang. Omolo nĩ orĩtie thirikari ĩheo ihinda kuona no tene kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ. Ihinda-inĩ o rĩu kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ kuona nĩ gũkoretwo na ikuũ nyingĩ irahanĩkĩra moko-inĩ ma maabitha a borithi. LSK yugĩte gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa bamĩrĩ ĩno nĩgĩathingatwo nĩguo kũmenyeke arĩa maroragire Ojwang. We have had several situations when the DCI pick you up and it's by the headquarters. You're kept at a police station merely for custody purposes. However, the case is being followed by the DCI. So this is not the first time. However, whenever you are arrested and you're kept somewhere, there needs to be a follow-up. You have to be recorded in the occurrence book that you're held in this particular police station, because also your family needs to be informed where they can find their loved one in case of anything. And for us, this is an affront to justice, and we want to know who killed, who is responsible for this murder. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi kĩa Amnesty International kiugĩte no mũhaka ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ ũmenyithio mũingĩ nĩguo angĩkorwo nĩ kũragwo oragirwo kũmenyeke na arĩa mekũnyitĩkana matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'o wa Mbũgua. Na tukirora riboti ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua no athiĩte na mbere gũkĩrĩra thirikari makĩria nĩ ũndũ wa ũramati wayo wa mbeca cia mũingĩ. Ũmũthĩ marĩ na atongoria a mũng'ethanĩro makiuga mbeca cia kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ nĩkĩo NSSF iria Kenya marengagwo nĩ irahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Atongoria aya oho no moete mweke ũyũ kwagĩra kĩene tabarĩra cia kũhũra njeki ikundi itiganĩte na iria ikoretwo igĩtabanio nĩ ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Kilifi mũciĩ-inĩ wa Malindi atongoria a mũng'ethanĩro thutha wa icera rĩa matũũra matiganĩte irathĩro rĩa bũrũri manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Jesus Celebration Center kaunti-inĩ ĩno. Atongoria Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Rigathi Gachagua wa DCP, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya gatagatĩ ka angĩ magĩthiĩ ona mbere gũkĩrĩra thirikari. Ũmũthĩ Kalonzo Musyoka akiuga nĩ magatabania igongona rĩa mwanya rĩa gwakia mĩcumaa tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire ciikaro-inĩ cia bunge rĩa mĩrũrũngano ya watho wa kĩgĩna wa mwaka mũthiru. Now on the 25th I have this idea. Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge, kusema shetani ambaye anaabudu anaishi huku ndani atoke, na atoke pamoja, kwa sababu damu ya watoto ilimwagika hapa. We shall light candles on the 25th outside parliament. Just light candles kwa njia ya utaratibu and remembrance of hawa vijana ambao waliuawa tarehe 25 mwezi Juni. Wachungaji pia wako na jukumu kueleza congregation yao ya kwamba kiongozi yote ambaye amekeuka the 10 commandments hatakiwi kupata nafasi ya kuongoza watu, kwa sababu hiyo maneno ya uaji itaendelea. In fact, hii maneno ya kuua Gen Z is one of the reasons ilifanya mimi nikakosana na William Ruto. Uge wa Kalonzo ukite ciumia igĩrĩ kuma president acũnga yuthi mũhera igongona-inĩ rĩa mahoya ma bũrũri. Mimi siyo pastor, I am not a prophet, but from the little that I know, ile shida yote iko hii Kenya imepata Rais William Ruto na serikali yake kila siku ni kwa sababu ya damu ya Gen Z, the blood of those young children that were killed continue to haunt William Ruto and government. Ndereti ya kĩgĩna kĩa NSSF kũhũthĩka tabarĩra-inĩ cia thirikari o rĩngĩ nĩ yumĩrĩtie. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akiuga arĩ na ũma mbeca ici nĩ hutie. Sasa leo tuanza kusikia kutoka kwa wale walio serikalini ya kwamba pesa zenu za housing levy, hizi pesa ndio zimeanza kuporwa sasa. Hizi pesa ndio zimeanza kutumika vibaya. Pesa ambazo mlilazimishwa kulipa ili nyumba zijengwe, hazijengi nyumba tena. Tunaambiwa ndio sasa zinatumiwa kushika magavana wajengewe soko. Markets are a devolved function. Na tumeshukuru kuona huyu Atwoli ameongea. Alikuwa amenyamaza kwa muda mrefu. Macho imefunguka. Na tunaomba ifunguke kabisa, kwa sababu pale katika NSSF ambaye yeye ni one of the trustees, pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private ya watu wako pale na wale wako kwa serikali. Pesa ya NSSF inachukuliwa kwenda kujenga barabara kutoka Rironi kwenda Mau Summit. Munini wake kĩama-inĩ kĩa DCP Cleophas Malala nake akĩagĩra kĩene tabarĩra iria iratongorio nĩ munini wa President Kithure Kindiki cia kũhũra njeki mũingĩ wa icigo ngũrani, akiuga mbeca ici no ihũthĩke kũhũra njeki sekta ya gĩthomo kĩa bũrũri ĩrĩa rĩu ĩkirie gũthinĩkana. Ni makosa sana kwamba tumebeba pesa kwa jina ya empowerment programs, ilhali jana tumeambiwa kwamba madawa ambazo ziko kwa hospitali zetu zime expire. Kukomboa nchi yao. Na thutha ũcio atongoria aya mathire na mbere gwetha ũnyiti mbaru Malindi mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Harambee! Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie ndaraguoyohio nĩ ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga inegene rĩao rĩtingĩmwenyenyia na nĩegũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. O kahinda-inĩ o kau, spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ akũmithĩtie atongoria mũng'ethanĩro, akiuga maracogera mũingĩ wa bũrũri nĩguo gaikia kura na marakara na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kasongo ende asiende. Rĩrĩ mbũtũ ya mũng'ethanĩro ĩtongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper, Rigathi Gachagua wa DCP na Eugene Wamalwa wa DAP-K marathiĩ na mbere na icera rĩa gĩũteti kaunti-inĩ cia Ikamba-inĩ na mwena wa Gĩcũa-inĩ kuha mũingĩ ũnyitanĩre nao mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Rĩu President William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie ndaraguoyohio nĩ ũteti ũrĩa atongoria marahũra, akiuga rĩu nĩ inegene rĩa ciũra rĩrĩa rĩtagiragia ng'ombe inyue maĩ. I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Akiaria arĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Makadara kaunti-inĩ ya Nairobi, President augĩte we nĩ Ngai wamũheire wĩra wa gũtongoria bũrũri ũyũ na arĩ na kĩoneki gĩa kwagĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ kũgerera tabarĩra ngũrani iria thirikari yake ĩratwarithia na mbere hatarĩ mũthutũkanio. So wale wa kunipigia makelele, sawa sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation and I must. Hiyo assignment lazima nifanye. Ama gani jamani? Tumengojea miaka nyingi bwana. Story ni imekuwa mingi. Hii affordable housing imekuweko for 30 years haijafanyika. Universal health coverage for 30 years haijafanyika. Ni kweli ama si kweli? This is the time to do it. And I am the person to do it. Mĩario ya president yũkĩte rĩrĩ mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na gũũkĩrĩra tabarĩra cia thirikari makĩria igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi, makiuga nĩ rĩrahatĩrĩria mĩtũrĩre ya Kenya na mangĩkoya thirikari hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nĩ magateanĩria igoti rĩrĩ. inahubiri upendo. O kahinda-inĩ o kau, Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ akũmithĩtie atongoria a mũng'ethanĩro akiuga nĩ maracogera mũingĩ wa bũrũri nĩguo ũgaikia kura na mũthingi wa kĩndũrĩrĩ na marakara kweheria thirikari ya Kenya Kwanza handũ ha gũkarora mĩtaratara ĩrĩa ahũranĩri a president magakorwo nayo. Lazima tupendane, hao watoto tunalea, we must bequeath them a peaceful country. Dear Father, your homily was just to the point. We are a family and we must remain a family. Rĩu nĩ orĩtie atongoria mambe mekĩrĩre ũrũmwe na ũiguano wa mũingĩ handũ ha matanya mao kĩũmbe ma gĩũteti. Sisi ni jamii and we must live together and we must love each other and we must appreciate each other and we must know we have no spare country. Tuko na inji moja peke yake. Mĩario ya Wetangula nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũteithĩrĩria wa President Farouk Kibet na thiriti yake rĩu makĩagĩra kĩene rĩtana rĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua rĩa kũnyitania Kenya rungu rwa mũng'ethanĩro. Mtu yeyote anapinga kila kitu anafaa kuambiwa shetani afanye namna gani. Yule mkabila sasa ameanzisha jina ingine anajiita Kasin, lakini mimi namrudisha tu, namwambia yeye bado ni mkabila. Yeye anazidi na kuweka asidi katika taifa la Kenya. Yeye ametabiri kwamba tutapigana 2027, ashindwe asishindwe. Uliona hawa watu walienda kule shule ya wasichana inaitwa Butere Girls, wakawaandikia mchezo hatari sana, na wakaipea jina inaitwa Echoes of War, kumaanisha akili ya hawa watu inafikiria nini? Vita. Na mwiroreri riboti ĩyo nĩ gũtũnengereria mweke wa gũthũmũra, no ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. This June, the biggest